Murang'a County toda gothondeka thirikari igwitwa broad based toga consultanaga no koro wega weno itu ni titis tukoya na no maoni na go consultanaga once in a blue moon ni na my friend mudu gitu irugu Nyakera todu mudu wothe wa Murang'a ni mudu mugi na nagiri athikiririo na atuhe mawaitha ithuĩ ti ithuĩ atĩ andũ arĩa ogĩ mũno aca ithuĩ tũikarĩte thĩ tũkaigua maoni kira mahari no tũcokirie ngatho nĩgetha tũhote gũtindĩka Murang'a ĩno itũ ĩthiĩ na mbere he maũndũ tũngĩenda Nyakera twa advice on wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ndawa thaa ici nĩ tuoka telemedicine na nĩtũrona ĩna mathĩna so far wĩgiĩ technical issues ũhoro wa kũinsure ndawa ciĩkuo na tondũ atuire KEMSA na KEMSA nĩyo yendagĩria kaunti ndawa na oke atu advice nĩ atĩa tũngĩka tũinsure ũhoro wa ndawa na wakinyĩra andũ aitũ wegega na telemedicine yaruta wĩra wa kerĩ Murang'a nĩ tũrahotire kũhe igoti rĩingĩ mũno 1.1 billion tũtakuongerera magoti irungu atuire Equity Bank na nĩ mũndũ warĩ nginya nja wa bũrũri kũguo na tũteithĩrĩrie maũndũ megiĩ finances kũinsure nĩ tũngongerera mbeca iria tũrarogota Murang'a tũngĩre ciongongerereke tũtarona bado tũtikongerere andũ magoti na nĩ junior kũhe advice iyo eta mũndũ ũĩ maũndũ macio nĩ tuonete mĩaka ĩyo ĩrĩ ona mũndũ ndangĩciria nĩ ĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte no mĩaka ĩyo ĩrĩ gavana akoretwo ho Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩkĩonanio bũrũri mũgima ta kaunti ĩrĩa ĩkoretwo na ũtongoria mwega na ũthii wa na mbere na he maũndũ marĩa matiganĩte marĩa gavana akoretwo agĩka na marĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩenda kũnyitanĩra nake makĩria wa mbere nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa KEMSA ta chairman nĩ tũronaga budget ya Murang'a County ya kũgũra ndawa kũrĩa KEMSA yambatĩrĩte mũno kũrĩ ũrĩa yarĩ harĩa mbere na Murang'a ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ciĩ igũrũ mũno kũgũra ndawa kũrĩa KEMSA na nĩ ngoretwo ndakoretwo ngĩthiũrũrũka Murang'a County thibitarĩ ngũrani ngũrani na ngĩũria andũ na ngaigua andũ na mani marauga kwĩna ndawa kũrĩa thibitarĩ nĩ gũkoretwo na programu ici ingĩ ta telemedicine kana thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩrakwo na gũcokeria gavana ngatho nĩ ũndũ wa nginya nĩ thibitarĩ ya kũrĩa Mathioya kũrĩa gũtatũire na thibitarĩ kwoguo ngĩrora thirikari ĩno ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩria mũno maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kerĩ nĩ maũndũ ma ũrĩmi ta ũrĩa andũ moĩ nĩ party leader wa kĩama kĩa Farmers Party na nĩkĩo kĩama kĩa arĩmi na kĩama kĩa ũrĩmi na kwoguo ithuĩ nĩ tũĩ ta kĩama atĩ ta Murang'a ithuĩ tũrĩ arĩmi na rĩrĩa tũrona arĩmi makĩnyitĩrĩrwo na gavana nĩ akoretwo na programs ngũrani ngũrani inua mkulima hamwe na ici subsidy cia iria subsidy cia kũheithia andũ nginya irio cia ng'ombe kwoguo tũkona nĩ aranyitĩrĩra arĩmi na ithuĩ no twende kũnyitanĩra na gavana makĩria tuone ũrĩa tũngĩrũgamia cooperative nenanene cia macani cia kahua cia maũndũ marĩa mangĩ marekwo ma ũrĩmi tondũ tũngĩnyitĩrĩra mũrĩmi na tũkũrie mũrĩmi nĩ twakũria kaunti itũ ya Murang'a na mũico nĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra mũno mbeũ njĩthĩ nĩ makoretwo na programu ĩno ya MYS Murang'a Youth Service thaa ici ĩkinyĩtie ciana ngiri inya na 200 arĩa moetwo thĩinĩ wa programu ĩyo hamwe na maũndũ mangĩ marĩa marekĩra mbeũ njĩthĩ nĩyo rũciũ rwitũ ta kaunti ona haro ici nyingĩ tũronaga kũrĩa Nairobi ciraumanaga na mbeũ njĩthĩ gũkorwo atĩ matirathikĩrĩrio matiraheo opportunities cia gwĩkũria kwoguo magakorwo onao nĩkĩo mararehe haro icio kwoguo kwĩ kaunti governor great job ĩrĩa ũkoretwo ũkĩruta na ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra nawe nĩguo tũtigĩrĩre atĩ kaunti ĩno itũ ya Murang'a gũgĩkorwo na kaunti cironanĩrĩrio nginya nĩ ũiguithania wa atongoria tondũ atirĩ bata wa haro rĩrĩa wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa kũrutĩra mũingĩ ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na gavana tũtigĩrĩre atĩ we
ni watu ika successful. Tondu watu ika successful, Murang'a nayo ni watu ika successful.